mudu agai ari ole othe ole gai aro kurathima na aro gwika wega ndingia gwike maundu mega na mautugi maritwa makwa ni reference mu ni njoroga wa mutugu na ore gi ukura ni honokete jesu ni mwega na ni gite ngoro yakwa wega kamiga na kirigiriro kia muci uyu kiri wa matwini ni rucini rwa Thursday riu ningi twi na ruo ngai ni atuhe rucini ruki rwa muthenya wa Thursday ni muthenya wa wakana na twi muona gitumi kia ngai twi na hinya na gitumi kia ngai ni twokira na gitumi kia ngai ni atwari yura yo to na cione kinyingi ni ri jiku na ndemokira mari aririe na mari atungata ni ngai na ngai abarathime mono ndo ingimera ni atwatungatwo na wareri ukahoya ndo wabaga ni gukihoya ugokira ukahoya ugokira ugetana na iguru ni tondu ni ake ni ngai mwega kanitha ndakurie ni Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry umuthe muthenya wa Thursday na ni muthenya wa huduma tokora ona huduma gwitu kanithaini kuma tha ithano gutukina undu ungi uguo nginya tha ikumi cia hwaini koragwo na huduma kundu kuma tha ithano ni gukoragwo na githomo mbere nene mbere ya huduma na kuhoerwo na ngai gutwariria na njira cia nabii ni gukoragwo na kindu gitagwo kiugo kia ngai unabii uria wothe mwega uthimagwo na kiugo kia ngai na unabii wothe mwega reke ume kiugo-ini giki andu mana mothe munabii abatiĩ gwĩka kana ndungata cibatiĩ gwĩka nĩmo manera kiugo kia ngai uguo ni twaria kiugo kia ngai ndagĩka ta 30 na nginya harĩa 45 uguo tukaria kiugo kia ngai ndagĩka icio uguo andu makĩanjia gũkĩhoerwo mũndũ ũrabatara ihoya rĩgiĩ ngai kwĩ andũ makoragwo mabatarĩte mahoya megiĩ kanitha na tũtige kũhũthia mahoya andũ a ngai ni kuri andu mabataraga mahoya ma kanitha kana mathuri a kanitha kuri andu mabataraga ona ngoro andu amwe matiendete kuhoya na no akuhoya mwako uyu ni mundu wa ngai ni kuguteithia ngwire hoya muno mwako uyu toro wa kwa ni kini thina munene ngithoma ibuku ria Jakubu ibuku ria Jakubu ri ungithoma ibuku ria Jakubu 5:13 ni atukihoera muthenya wa umuthi ngetha we konene othe gutiro gitire na thayo endete kio na ndo nagi ukiroro ugo wokira na wakihoya ini to mari ko mari gathini wa Jakubu 5:13 atiriri 5:13 uigwenda to kwagira atiriri ni kuri umwe thini wanyu urathinika ni ahoe ugo mundu wothe uikwe no ndura muthinia ri mundu wothe ikoro kwi no ndura kimutanga ri kwina ndu ni kwi no ndu araigwa undu ni munini ni force hari we ri mundu ucio ndarerwo agiuke atiri huduma ati agiuke akihoerwo huduma tutithiaga na muoroto munene ati wa gukihoera andu huduma tuthia nyumba-ini ya ngai nyumba-ini ya ngai tuthia gwika ati namba 1 gucokia ngatho tuthia gucokia ngatho kwira ngai thank you na utukinyite mwathani tuthia gucokia ngatho ini no riu ri ni kuri mundu thini wanyu wonete thina mundu ucio ni akihoe mundu ucio abati kwamba kwihoera nini na gwita huduma uke o hoerwo tu ni nda gwita uke wigo kio kia ngai no iguteithie uka wigo kio kia ngai no iguteithie kio kia ngai ni giteithanagia uigwe kiugo na ikai cio 30 nya na ikai 45 uguo uigwe kiugo kia ngai no iguteithie we wihoyagira ukaigwa ndeto ingi ningi ukaguria ngai ni ngai maundu ukaga na matiro cia kuhoya ugathi na bena kwihoera na kwikira hinya na ugathi na bena kumenya wibata beini ya ngai uguo undumaini ri na bana ni kiugo kia ngai kwi andu maigua kiugo makabatara utira makihoerwo na makagutira makiririkano hindi ngira mahoya to ni mehoyagira andu acio to ni meiguite uguo mundu ucio onire thina ahoya ni nyonaga thina ngahoya nyonaga thina ngeta ngai nyonaga thina ngarerera mwathani wakwa riu ri ni othe mundu ona thina ri andu aingi haha ni maragwira kigerio ndikwenda kigerio ugwe mwako ndaigire ni kuhunjia na thikũ cigana ũna ĩni ni getha mune nyumba itu ya gĩkũyũ tondũ ni we ũrĩte rĩmwe mũno ni ndĩrona nyumba ya kũrĩrora mũno na yorekorera maũndũ-inĩ mangĩ ũkamakaonawe tondũ andũ othe moĩ atĩrĩrĩ ona thĩna ona mbĩa hiũka gwake arota na nyoka aguũrĩrio gĩkuũ gĩkoo kwĩna mathiko atĩ no ethanire na ndungata cia ngai mama
hada hothe agaciona kana kunina mweri riria gukuirwo niguo ni riria gukuirwo ri niguo arakiona ndukata cia ngai riria kuhitanire na riria mathina makingihire no ona thina abati kumenya atiriri ni ahoe ni aturie maru ahoe ni atane na iguru ahoe na akihoya ri a make sure ni connected andu a ngai aingi marahoya matari connected ni mururo andu meigirire hindi imwe mururo muingi kwi andu me mururo muingi wa kidini wa thiaro ni kurura murura muda ri kanitha yao aretwo munabi aretwo muhoi ndari connected na kongo na burari ndungiguo ni ngai we utari connected in a certain order tondu riu ri kai ukirutagira magongona magugu ndogi connect kwi ngai na mahoya mundu e connectaga na maibanda nigetha mahoya maku makinyanira wi connect na ibanda nigetha mahoya maku makinyanira ugutokirwo atiri rucinirwo muthi riria tungiona thina mwaka uyu thina hakana ha bururi-ini matura-ini tu nikuraganirwo muno no mwaka twitikire kuhoya muno andu matige kuragana bururi uyu nimaroragana maroragana wakora andu maroraga mundu kuraga ti kwega pepo cindwe iyo ni ngoma na ihotwo thiini wa ritwa ria Jesu andu maroraga muthuri wene andu makoraga ciana andu makoraga na andu maroraga onakorwo mandiko riki atumo ingiona biu uria muru we urahingiona biu ucio niki Ano makora kana kama phone mau kana gira ina Russia na Ukraine wanzika na bara ni athirire to tukiona kama undu macio muno tukirero TV ni kana mitandao ina ridi githi thimu ine gucaci kana ni athirire ni koya koya bara ethire kundu guothe ini itoe guthire kitoe thina wehere bururi uyu na thino thina ti mwega mariko mariga tiriri ni kuri omwe thini wanyu urathindika ni ahoe mundu ucio wothe ona thina ri abati kuhoya ngai wake reke itoe ge ngai uruturaga muoyo reke itutanage tutegwitigira reke imoko turire mahoya-ini muno na to mama ma kawaida reke turire mahoya nginya ma fasting muno twihige kurera kunywa reke tutie kuona kanze kiuragana oro ugo reke tukambirane na mundu wa ngai mukingo kana ID reke tie kuraga andu oro ugo reke tohoe kwi ngai utumaga ndai muno ciumia na igathi ndera kuga atia ungiona thina hoya ogena thina hoya toere ndereba cia viki toere matatu bara toe kona ciothe toere drama na thinika makione nao makie na hinya wa kwihoera makione wega mariho makio ni kuri mundu thini wanyu wina gikeno ni nire mwathani ora wothe ukenete ona wega ri takinire Jehova dai sokie gao yeni ona wega kena Nora mena ega mwathani matinda makenete matinda magitheka taide mutheki muno nie ni ni mutheki muno ni muno ni ni mutheki ni ni mwikeneri ni ni ndahoya ri ni ni ngoro na gikeno kia ngai na thayo wake rutangituri korotari ura thini wa Filipi nya wali na mugwanja naguo thayo rutangituri korotari umanaga na mwathani ni ulikara ya ngoro cia andu ake ni ngona thayo ucio nie na ni ngenaga ni mwathani Jesu kuhe thayo ura kiumanaga nake Biu rekio dadi kuga ira ndu thayo na bare ko maki wa tiriri taigwe ha mundu wa ngai otoriwa ndina huduma otoriwa ndina huduma ndakwarika ndarika ndothe muno tondu gukagwo muno na muthina benda guka muke muigo kigo kia ngai no gukuri uko boini mundu wa ngai haria harora fatara magongona ri nduke ota kuhoerwo thina wehere unyite muno we otaraci tieno otaraci irio ri guturu turika munene ne me wehera ma ya ukiririo ni ngai ngai ya ukiririria au kiriria neema yehere mudu akai nyuri ona thina itikira neema hindu iyo urutithie wira thi uracie mathina matana ukora na thutu ti kwenda mathina ona ngihoya atia pati uria ufati guthi utho ni uracie urathi muone aciari irathimo cia jie guka uti no ndu muje kata wika handu haria ndu no witikire kuruta wiro ro kiro wake ukioke ngai ni kiega uke Thursday o muthi kuma tha ithano uguo ni mwaka mugima tuthiaga ithui na utino ndu tu magutire utari gitumi kiiganu kia ngai gutari gitumi kiiganu kia ngai wiki ya December ndu mathia holiday muno riu ri rungira ndu hindi o maria macabaci na nyama na Thursday ni kinyitanire haria riu ningi maigani Lazarus ke mundu inuke ke mundu agacera cera itura na agicera kuria ndu aria angi ona thina ni ekwihoera ona kaundu kahiu kageta ngai na ke akawa marigo makigara 14 atiriri Jakubu ithano 13 ni kuri mundu thiini wanyu murwaru ni ati athuria kanitha moke mamuhoere na mamuhake maguta ritwa-ini ria mwathani taigue riu mundu angirwara murimu muru
kana ndwari ru ne okehwa ri athuria kanitha e ni ko ko geru ni akohoero na kugia gitara wa kirwa tiri na thina uroka ni gitumi giki e ni ku andu mena mathina maingi ni kwa gutukatira ngai ku andu mena mathina maingi ni mathire mara mena muro wa rio indo matatwarite mara fatara gutwara e ni na kai ni oke marathima na ni oke weka uru wega mete athuri uwo kwe mathina mabataraga athuri metwo ni muhunjia athuri akanitha mongane mothenya mugima tondu waku matire makihoya na matire makiruta magongona megi family ya mundu ini iruta magongona macio na irutaga na u kuhoera family ngima na ngamithiruruka maita 13 ikomororo magongona mothe ma saitani maita 13 kuga atiriri Jericho yathirurukirwo uguo maita 13 ti maita mugwanja maita 13 no wathoma biblia ciothe ya uthoma iria ukiwe mundu wa ngai iyo maundu biblia skina maundu mari megi Jehova maita 13 Jericho kiomoka na mandu wa ngai makiona wega ndira kuga ta ni kuri kindu kia ngai thini wa andu aria ma kiri na mwathani mundu ucio make wa kirwara ri ni ati athuria kanitha wa muhoere mamo wake maguta ti na mwathani maguta ba make hako mari ko maiga atiriri mahoya macio mangi hoyo na witikio mundu ucio ni akuhona mwathani ni ekumuhonia angikorwo ni arekite mehia amuohere ndera kugata mahoya macio mahoera gwitikia ruri muru wa ngai tondu huthagi heo cia roho mutheru ri tondu twauthia roho mutheru andu a Kenya ri amweri na twaikiria roho mutheru moko ri mandiko maiga atiriri iheo ira ndirakwirire horo wacio kungihoywa na gwitikia kunene ti gwitikia tu ni ukorwo wina kiheo gia gwitikia hati kuhoya uhoe gwitikia ni kiheo gwitikia is a gift ni kiheo kiumanaga na ngai uhoe witikitie uhoero ri andu metikitie ngai arie wahoerwo na arie kana nduma na thina na maroho moru ni makweherera arie e ngai gikana turanyitana wega ngai arie ngai ni ari motungata aragia ngai ni ari ngai ni ari iheo aragia nacio na ndirakora andu angi anga matiranyita ndianya andu angi maenda tutue gutina iheo coka twike atia iheo ici urahuthia ni cihoro riu tondu mama guto nge hakwo ta oirwo wega ungi hakwo ta oirwo wega ni kuraga moragaga mundu ungi hakwo maguta hau ati urwarite hakwo na ndona horwo wega ni moragaga mundu maguta macio me hinya muingi muno me hinya muingi muno tathikiria aciko ngayorora kiuga excuse me agoldo abere twero raini katwa jera ini inya kana emwe nena one mawa ya matira batara ko ni andu ouo to ni muga kuhoera mari ko maiga ungihoero ni andu metikitie witikia ni kiheo kia na ile ingi ini ario oke ario na ari aithe bitu dikwenda muikare mutoi uhoro wa iheo cia roho mutheru taigu iheo cikuo cia roho mutheru ili tumete mituri andu ingi muno eceji na garuruke ini uo korwo ndu ora ihe iruta wira ni uguthikiriria ndeto ici ini ni moi ati hindi iria mwari andu matetikitie ni mwa twarithagi ni mwa hitithagio na njira nyingi ni muga twariririo kuhoya mihianano itari muoyo una kujyo hamko menyerera mihianano muno na maundu mara matari moyo makimata kiaragia maundu macio matari moyo maragia ini tigana mo hinga maitho kihoya itanga yire witho ini ni iguaga mara makiga atiriri koguo ni ngwenda mumenye ati gutire mundu utongoragio ni roho wa ngai ungiuga Jesu arogwatwo ni kirumi no na gutire mundu ungiuga Jesu ni mwathani atatongoretio ni roho mutheru uguo roho mutheru ni kia maundu mothe roho mutheru ari akiri ri kwi ishara kwi miujiza mundu mara makonagia ni haki na roho mutheru atiriri iyo ni cia mitheba miingi no roho no uria no roho uria uciheanaga ni umwe mawira ma utungati ni ma mitheba miingi utungati tauri
anabia jero na kanitha ni gwitu mundu wa ngai matiratunga tondu umwe mundu na design yake amitungatire kwina guthiomwo na kwina gutaurirwo thiomi riu ri ugwo niguo thiomi thiomagwo nogwo ni gwitauragwo ini awira ma utungati ni maitha maingi na no mothe matungataga mwathani umwe uhoti wa kuruta wira ni wa mitheba maingi na ngai uria uheanaga uheaga andu othe uhoti wa kuruta wira muno kana unana una no umwe ngai ni aheaga mundu o mundu undu wa kuonania ati mundu ucio ena roho naguo undu ucio ugatuika wa kuguna andu othe teiwe mundu othe kanitha-ini wa roho mutheru aheagwo undu uria onanagia na roho undu ucio ena roho fulani ena kiundu fulani ariwa gwika kiramuikia kiramuikia tau ni ngihunjia ngenaga muno ngitaura thiomi ngenaga muno ngithiira ngai ngenaga muno tondu ni njiguaga kwina kindu kiranjikia thiĩ tungata hoyanira tau thaci ndiguthi tondu ni guthiaga kanitha-ini ndiraitwo ndiraikio ni kiundu thiĩ uteithie andu thiĩ magune thiĩ mahunjĩri akohoerwo ni athuri makihoerwo ĩni ara mabatara biũndi mahoya ma kawaida na kiugo kĩa ngai rĩ makĩcemani na athuri a kanitha nao mamahoere na gwĩtĩkia taigue gwĩtĩkia nĩ kĩheo haha guo mũndũ wa ngai ngai nĩ aheaga mũndũ okĩ nĩrĩkĩriga atĩrĩrĩ nake roho ũcio nĩ aheaga mũndũ ũmwe ũgĩ na ũgĩ wa mũciarĩre taigue kwĩ ũgĩ wa mũciarĩre ĩni tagwo genius my friend ũgĩ wa mũciarĩre mũndũ wakwe na ũgĩ wĩho wa mũciarĩre ũgĩ ũkiumanaga na ngai ũrĩa ũtũraga muoyo andũ a me ũgĩ wa mũciarĩre nĩ andũ a goro mũno tondũ rĩu rĩ mũndũ no agunie andũ mũno agunaga andũ itũra e akiri nyingĩ mũno mũndũ no agunie andũ itũra mũndũ no atongie bũrũri nĩ andũ makĩrĩ na ũgĩ ũkiumanĩte na ngai na akahe ũngĩ ũteithio wa kwĩgĩra na ũgĩ igue roho oro ũcio aheaga mũndũ ũmwe wĩtĩkio wĩtĩkio nĩ kĩheo wĩtĩkio not joke with faith faith is a gift thuĩ ndũgĩkorwo gĩtanda-inĩ wĩ mũrwaru mũrimũ mũũru ũcoke rĩu rĩ ũhoerwo nĩ andũ matarĩ na gwĩtĩkia na matinetĩkia ngai ngai ndanaria harĩa ndaigire ngai arekwo akaria ngai arekwo akaria ĩni nĩgetha ũkorwo wĩna cukari na puresa ũtanakorwo maguta harĩa ũrwarĩire rĩ ngai akaria na akobamu atĩrĩrĩ thĩna ũcio nĩ waingatwo nĩ wahorwo nĩ wehera nĩgetha ũkĩũmbĩrĩrwo maguta otherwise ũngĩhakwo maguta wĩna ngoma thĩinĩ waku ngoma ĩyo nĩyo ĩmultiplyaga ũngĩhakwo maguta to ũmũthĩ ũhakwo maguta to ũmũthĩ wĩna ngoma thĩinĩ waku ndũnahoerwo wega na ndũmetĩkĩtie ũhakwo ũmũthĩ nĩ kana thĩna mama ndĩra hau wa kerĩ ngoma ĩyo ĩgĩaga na hinya ĩkakiumurĩti na ĩkoragana no nĩ atĩrĩrĩ maguta u mohoerwo thutha wa kũhorwo na gwĩtĩkia rĩ ũhakwo maguta rĩ nĩ gũkĩra ũkĩraga na maguta marĩa nĩ magwĩka atĩa nĩ makũgiria ngoma ĩyo yaingatwo ndĩkanacoke rĩngĩ musa akĩrwo akinya Misiri ũthĩnjaga kagondu ka mwaka ũmwe karĩ o ũrĩa kahana ũguo kahana ge karũrũrũ ũguo na tatha na gatitundani yangĩ gatigekwo ndũngĩ karĩ ũguo kahana na thakame hakwo mĩrango-inĩ atĩ gĩkuũ gĩakwa kũrĩa Misiri rĩ gĩtigũkĩona andũ a ngai ndĩrenda gũkiuga atĩrĩrĩ no mwaka ũkahakwo maguta maguta nĩ makanagwo ĩtagwo anointing oil nĩ hakanagwo ĩni nĩ maguta nĩ makanagwo ĩmaandĩko makiuga ti njoroge andũ mahakwo maguta marĩkia kũhoerwo mĩrimũ ũyũ mĩũru kwanja ndĩkanamacokerere rĩngĩ nĩguo maandĩko moiga na gwĩtĩkia kũnene andũ metĩkĩrio kũhona ĩni mũhunjia nĩ mwĩtĩkĩri nginya gũgĩtĩkĩria andũ makĩhone kũrĩ andũ matarĩ wĩtĩkio wao ndũĩ ũramera angĩ makoragwo thĩ mũno ndũngĩmenya nĩ kĩ thĩna rĩu ũbatiĩ gũkĩmetĩkĩria makĩhone he andũ ona ũkĩhunjia kanitha-inĩ atĩa na wĩkenda ibara cihana atĩa mũno arĩkuona kanitha warĩka mũthikagĩrie tu mũndũ wa ngai na ũkamũigua he ciugo ũbatiĩ gũkĩmwĩra ndũgathĩnĩke inang'ania amũkĩra kũhona mwĩtĩkĩrie amũkĩre kũhona tondũ nĩ egũkorie ũgĩkwo atĩa nĩ ũyona igũrũ wata kamũiria agũthiĩ agĩte na hinya kwĩ andũ makorwo matirigĩtwo nĩ mathĩna ma mũtũrĩre nĩ mbara nyingĩ aĩke ũkĩrĩria ma anje gũciara kawĩtĩkio gake nĩ ihinda rĩtĩkaga rĩu mũndũ ũcio mwĩtĩkĩrie mwĩkĩre hinya mũkuhĩrĩrie no muonie nĩ gũkĩrĩ ngai ũkĩmwendete
na kene uthi na mbere na ukurathima na weka wega mari wa makaigana uria ungi uhotu wa kuhonania mirimu riuri andu mahoro mahoro ni thina ungi nake uhotu wa kuhonania mirimu igwe riu mirimu ingi tumitwarie madagitari twamitwarira andu ingi amitheba meingi no ni atiriri andu mabati kuhonanagia mirimu andu mabati kuhoyanagira ukahonu mageta ngai akahonania mena yeo cia roho mutheru andu acio ni makihonanagie uwa tonda agwita huduma uke tuhoere ndiragwita tondu wa undu ungi ni tondu nie ndina kiheo gia kuonania ndina kiheo gia kuingata ngoma ndina kiheo kia witikio ndina kiheo ndina iheo thiini wakwa njike atia nacio riu ndina andu ningi ndeithitie kugia na iheo ndeithitie ciaciarika thiini wao makagia na iheo cia roho mutheru tuteithanagia nao tondu nie ndirĩ wĩiru oguo he kĩndu gĩtarĩ nĩ wĩiru nyambararagia andu nie na njĩra ciothe ndu gũkĩrĩ ngai matu-inĩ ngĩrĩkia ngaiga atĩrĩrĩ rohoro ũcio aga mundu umwe hinya wa kuringa ciama taigue ungi hinya wa urathi na ungi hinya wa guthathaura iheo cia roho muthita go design spirit na iria itari cia roho ungi hinya wa kwaria na thiomi ingi na ungi hinya wa gutaura thiomi icio taigue hinya wa guthioma thiomi na ungi wa gutaura wa gutri na ki na kiibirania kingi urabatara ne thiomi thiomo kanitha wa thera na wina uthingu no theru icoke itaurwo ni atauri o uguo tu uga jehova ridia q master relation t uga mwathani akoiga tukerwo kwina andu mena utu wa guthioma thiomi na gucitaura gutina undu ungi urabatarikana ungi nake hinya wa guithathaura oki maundu macio mothe ungi hinya wa kwaria na thiomi oki na uthaura thiomi icio wira ucio wothe urutagwo ni roho oro oro umwe agaki umwe agaki he mundu o mundu keo mwanya kuringana na wendi wake uwo wathika iheo ni nyingi wathikira ngai iheo ni nyingi uwo ndaike no githi kuhoera na kuga atiriri mundu wa ngai ni ndikwenda gucamanagia na andu marehoera ni kwenda gucamanagia na andu ahoi ni kwenda kuonaga andu marahoya me connected ma rutire magongona biu maye connect na Jehova miturega sejia na miturega garuka thank you ngeja okurathima na roika wega ndaigatha ithano ndikanitha ini umuthi ndina huduma kuria ona mara mothe meuthi na mbere no kumona mitandao ini ma ida ma hwaini uguo guthi na mbere na ngai no yokurathima na ngai no yogwika wega arogora na family yaku tindagira ini wega tindwe murathime no tindwe mundu mwambararie ni ngai wona thina hoya mundu wa ngai wona thina buri ni hoya hau hanyu wira ini warot wa ngurio ni mundu hena murogi murogaga hau wira ini hoya ingata maroho macio hata na kiguteithika garuruke no na ingareta ngai hoya muno mahana mo mena fata muturo sejie na muturo kigaruruke ngai aro murathi mana mwike wega tuonekana ga YouTube ire sito ati Emmanuel Breakthrough TV kana at Reverend Simon Joroge M na ni tutura turi arathime na tuna ikeno kia ngai thank you baba tondu wa gutena na gutwicira mecira mega na kugia na ithu mwathani rucinwo muthi da gucokeria ngatho ngai na gutia baba nda kwambararia we ngai mune na we ngai mwega na mwihoke ku baba gia na ndu thursday o muthi thanya mugi baba ri ni mao thafari ni ngai tu tondu turoga moyo teithia ndu kuona thina makahoya riria mona wega magicokia ngatho riria guka kiha baba iga atiriri kuri na thuri ukora guhariria kanitha ngai akowera ndu akumigirira moko na akumigatira ngoma iria mena cumuturiri-ini mahona mona wega magatura mugaga ni wega baba ni tondu wi ngai kwi maroho magiite andu ma mirimu angi magio ni maroho makuigua tu mena kuragana angi magio ni maroho maku ma divorce na separation mapepo macio ni ndamakania jesu ni ndamaingata ni ndamagithia hinya tondu ngai ni turaga muoyo gia na ndu barabara-ini gia na ndu biacara-ini reke mone wega reke mone faida thengi tondu tuhete mbura itura kurira ugucu ritwara kurira utio thina mbere gutuhe mbura njega na mbura ya kirathimo na mbura njigana nu ngai twaria kirathimo twaria hinya waku ngai ole twaria breakthrough yaku mwathani riu kigera miturire itu kigera maisha maitu ngai tondu turoga muoyo gitirire ni thunya mugima kuria huduma ine wonekane baba haruruka kuo mwathani thama koregire mwako mweru ri ni wakuingatira andu ngoma ni wakuhera andu mahone ni wakuingatira andu maroma tare muturire ini tohoya mwathani ara marabatara mahoya mathuri ya kanitha reke jehova moke ara mabatara kigokia ngai to mekuo ri reke moke magunike ndahoera andu breakthrough ya kwimenya na gwikura na Jehova Ngai hori andu metikira kworo muno nginya mara mabati kuhoya ri irathimo ni ma ni ise ya kumakora ya kora tugatiri muno Ngai wa matu-ini andu magakwihoera mahoya mara manini magethinia magatumetura ya wetuthi
Daria kirathimo konera bururi uyu daria breakthrough daria hotani daria kiama daria wega waku thengyu ni kuigwana kuhingia na kuonekana baba thengyu ni guturirikana na gutwambararia muthenya mugima wegaini waku na murugo Jesu Kristo mwathani ndahoya wanacokia ngatho tira thayu mundu wa ngai na ugena thursday njega ndathime aina umithio munene in Jesus' name pray and believe.